Gĩkũyũ augire citininanagĩra nyeki. Kuona ndũgamano ya ũkui wa athii mwena wa Kangema nĩ ĩkinyire mũthia mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũ sacco ya Namu ĩkĩambĩrĩria ũkui ũna thengia wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrarĩ kuo kuma kũrĩ sacco iria citũrĩte Kangema. Minista wa ũkui thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a Injinia Amos Njoroge agĩtuithania ndũgamano ĩno na kũheana mĩtaratara ya ũruti wĩra. Menye ũrĩa marĩhũraga na mahũre biacara hamwe ta andũ amwe, na tũtikwenda andũ arĩa megũka gũkũ ta rĩu Namu nĩ twamahe irima gũkũ, tũtikwenda atĩ mũndũ oke a take advantage ya andũ arĩa angĩ agũithie biacara angorwo nĩ price, aca. Tũkwenda makorwo na fair playground, na wa kerĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkwenda nidhamu, nĩ tũkwenda andũ othe ngari iria irĩhũraga irĩkuaga athii a gũkũ itikahũre kĩrĩa metaga mĩbira mzunguko, tondũ ũcio nĩguo ũrehaga confusion. Haha tũrakoragwo na Kangema Travelers, Kamuna Sacco na Mũigana, na hĩndĩ ĩrĩa tũronire ũhoro ũcio nĩ wathiĩ ta ũgũthũka mũno, andũ matuĩkĩte nĩ mekuoyanĩra mabanga, tũkĩmenya ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũteithanie. Tũkoretwo na mũcemanio wiki ng'ima twĩna Engineer Amos na our OCPD, na tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio. Mũikarĩri gĩtĩ wa Namu Samuel Wangigĩ akiuga tiga nĩ thirikari nĩ marang'ethanĩirwo nao na njĩra nene. Kangema ũrĩa mũrona andũ aingĩ magĩũka noguo ĩgũkũra, koguo tũrenda hĩndĩ ĩmwe gũkũ Kangema gwakorwo na nyũmba ĩrĩa nene ĩkoragwo ĩtagwo Times Tower kũrĩa Nairobi, one day nĩ gũgakorwo gwĩ Kangema ũguo, ĩtagwo city. Kwa hivyo mwĩtĩkĩre andũ moke marute biacara gũkũ, noguo tũkuona kanyamũ, ũgĩ wa mũndũ akũnengera ũkaũhũthĩra, ũrĩa ũngĩ agakũnengera. Koguo rĩrĩa mũretĩkĩria andũ aingĩ gũka nĩ mũrĩoraga ũgĩ kuma kũrĩ o gũkĩra o ũgĩ ũrĩa mwaciarirwo naguo, noguo mũtũraga naguo. Arĩa marareganaga na Namu gũkorwo ĩgĩkua Kangema makĩgarũra mĩario na kuga kĩrĩa mekwenda no itĩo. Namu rĩ, nĩ twetĩkĩra ciũke, tũtirĩ na ũru nao, na nĩ moke tũrutithanie wĩra ta brasa, tondũ rĩu Kenya ũrĩa yugĩte rĩ, mũndũ wothe harĩa onda kũrutĩra wĩra nĩ arutĩre wĩra ho. Rĩu rĩ, matige kuona ta matũnyarara atĩ ngari yao yakua, tondũ mena andũ a nduthi ona ithuĩ twĩna andũ a nduthi aitũ, na tũtirĩ na ũru, nĩ moke tũrutithanie wĩra, na ndirĩ ũndũ nguga ũru wa mbũi, tondũ onani rũciũ ndĩ kũu. No rĩu gũtige kũhana ta tũranyararana. Kumagia hau rĩ, manegene maingĩ na mehemehe nyingĩ rĩ, tũtirenda. Reke tũrute wĩ we okorwo ũkwenda gũkuo nĩ Namu ũkuo nĩ kĩ? Nĩ Namu. We waheo services njega nĩ Kamuna rĩ, ũkuo nĩ Kamuna. Okorwo services njega nĩ Travela ũkuo nĩ kĩ? Nĩ Travela. Mũingĩ wa Kangema ũkĩiyũkia ũndũ ũyũ makiuga nĩ ikinya rĩa kũmanyihĩria bei. Rĩu rĩ, niĩ ona ndatiga nginya ciana, ndaigua Namu nĩ cioka, ndateng'era ndakora Namu ndaingĩra stage, ndakora nĩ manyanga, ũrĩa tũrenda ũtheru, ũrĩa thirikari ĩrenda nĩguo mareka, nĩ tũrathambio moko, tũra sanitize nĩ tũrathimwo ũrugarĩ, warora ngari ona wĩ toro ndũngĩmenya ũgĩkinya. Nĩ ndaigua ndakena mũno nĩ Namu gũka gũkũ gũtũthondekera bei tondũ nĩ marĩ tũhinyĩrĩkĩte nĩ bei gũkũ, na rĩu ngari ici nĩ njega, ngari nĩ ĩ sawa nginya comfortable. Mũthia mũthia ngari ici cikiuma na thutha ta njũũ na ngigĩ, mũthabara ũrĩa ũcokire kũingĩra stage ya Kangema na athii maciomokera ta nguya hĩndĩ ya mbura na kũrugũria ũkui. Nĩ ngari ya mbere ya Namu Sacco ĩgĩkua athii kuma gũkũ Kangema yerekeire Nairobi, ũndũ ũyũ ũgĩkinyia mũthia nditimũrano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga Sacco ya Namu na iria itũrĩte gũkũ Kangema. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.